nä ngatho makiria tugitwarana o ikinya gwa ikinya rucini rwega tukirora maundu matiganite maria me thiini wa bururi wa Kenya na kiumia kiu kirathirire ona kiumia giki nginya muthenya wa Wednesday ndeto ire gukorwo igikirirwo uritu makiria ni uhoro wigie Mzee Moi uria igongona riake rigakorwo muthenya wa rucio kiaro-ini kia Nyayo National Stadium, then muthenya wa Wednesday ni kuria Kabarak haria agakorwo akihurukio haria athurire na gukorwo akihurukio kurigania na mutumia wake Lena Moi. No muthenya wa mothe na rucini rwa mothe nitukugarurira hanini although no tugukigweta uhoro wigie Moi na mazingara ni ukuririkana aria makirikuo na aria managithoma history ni Moi akiambiriria ni ari na mutaratara weragwo kuzuia mmonyoko wa udongo. Ona ningi ni oikaine na kuga ukikata mti moja panda mbili ni ndeto yakoragwo ikireirwo muno mahinda-ini macio no handi wa miti mahinda-ini macio nigetha kuhangira maundu maria maturigiciirie. Wakiri Boru Mashua ni tugukorwo tugitwarana nake uhoro waku ni kwa muno. Karibu sana. Thank you very much. Ndenda ugeithanie ngwenda kugeithia Kenyans ciothe aria me 47 counties aria me diaspora maratwirorera kumera karibu sana nigetha tumenye maundu of course gukiumagaria muthuri gwetwo Mzee Moi na tukimenya uhoro wa mazingira tondu bona njogu ona tari tukiumagaragia Moi ndi mundu mukoretwo akirora maundu ma environment kana maria maturigiciirie ni ndireciiragia ni kwandika wiru igia cino tondu riria njogu wekirwo ithanduku ni muti watemwo na miti yo niyo turenda. Wa keri ni twacinire mundu gwitwo Matiba, ni twacinire mundu gwitwo Wangaru wa Mathai, ni twacinire mundu gwitwo Bobby Korimo, ni twacinire mutumia na muthuri wa Bishop Manasseh Kuria. Tuge globally ni tuwe miti ni kurigana United Nations irigo bururi ni wagirwo korwo 10% ya bururi ucio korwo ina miti na njogu to miti ni miti twitaga ya kinduire ni twitaga indigenous trees na miti twitaga ya matunda. Koguo tuge ona tukiumagaragia muthuri na no nyende kuga uguo agweta Moi aingira in power. Njugaga Moi uria ndimuonaga ari na face ithano. Face ya mbere ni aingira in power na ari mundu mwega muno ni ona ndafutire andu aria mari na Kenyatta. Face ya keri ni ageria riria 1982 ni kuya 1982 niguo acenjirie andu makiona Moi through colors niguo hotire kunina andu ta Jojo mari aratake akuhi muno andu ta Gigi Kariuki andu mari aria mamutiritie muno kuingira kuma hau. Face ya gatatu ni kindu gitagwo autocracy tondu hindio niguo ambiriirie mwa Kenya ne ndaigua mugicira haha na mundu wetwo Mwandawiro ni ngurika de form tu dieta ku visit my brother university niguo ndahurirwo ni borithi rita ria mbere ndio Mwandawiro niwe wari chairman wa kiama kiu gitagwo student leaders. Face yo ya gatatu ni secondary ni twalipiro section 2 no menyere hwindi yo after 1982 niguo kwa Kenya yatwikira one party system na andu makihinyiririo na njira nene muno. Section 2 1981 rĩa section 2 after a lot of pressure to niwe niguo gwakoretwo kwagĩa na disintegration ya communism Eastern Europe. Koguo ndatiate Moi ni uri ari mwega muno akiripio section 2 ni pressure yakoretwo ikuo na ni kurikana Jojo hindi ya mwaka mwelo 1990 ni oigire mwaka ucio niguo tukugĩa na ciama nyingi. Kuma hau niguo kwagĩire na massive land grabbing. I'm happy umete Rift Valley na niwe niguo riu aratake niguo gwatwikire kinya mititu no iyo riu mititu iria Moi arorete muno ingĩra into power ikiambiriria kuingirwo kuo onake akihe niwe akina migunda minene muno ku mutito-ini. Kuma hau niguo aratake kinya ni kuririkana mutumia twendete muno wetagwo Wangaru wa Mathai akihurwo muno kuria Karura akiprotect Karura iyo yetwo ni andu akanu. Kuma hau ni tukiwe riu section ni after 2002 akiuma into power na niwe ni agikoretwo agiconsultwo ni andu matiganite. Na face ya mwisho ni ndwari yake tondu ni akirwarire kahinda na akigwerwo na nitugaga na nikoretwo nitukwenda andu makamenyaga tukatiga kuiga mirimu in secrecy tondu kana wi president Njogu kana wi mutangathi tawe kana wi wakiri gutire mundu tangirwara no tukiuge thiini wa African culture ni ria mundu akua ni twendaga kuririka ni tutikenda gukigweta maundu negative no ni njugaga rimwe ni tukwenda tukaria tondu mundu riu ni ona tungimugana atia
riu ndaratuigua riu niwe wi njogu ndiburu macua ni mundu ta Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria State House na any other person ukoria ungenda kuririkanwa atia tariu tukigana muhia muthuri nyendete muno wetagwo Nelson Mandela aikitio 27 years aikitio njera oimire akisafu miaka 5 hindi ukwari tumutwa mwiraga wi mundu mwega muno thieta mwingi na constitution ya South Africa ni amwitikiritie oigire miaka 5 ni miganu I think rĩrĩa tũraria ũhoro wa andũ democrats andũ mecirĩtie ũhoro wa human rights somebody like Mandela comes into mind. Nĩ njũĩ na harĩ ũndũ ngwenda kũmenya kuma kũrĩ we no mbere ĩyo tũtanakinyũkia ikinya rĩngĩ nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ we wehũranirie ũkĩhũrithania biũ ũkĩyuma ũkĩgũra mburoti kĩrĩa gĩothe warĩ nakĩo ũgĩitĩrĩra mburoti-inĩ ĩyo rĩu ĩtũraga ikarĩte hau ũmĩonaga ona tokorwo nĩ gũkomba wakombire no ũrĩhaga thirĩ wa mburoti ĩyo nĩ ndenda gũkũhe ũhoro mwega na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩenda kũhiũha rĩ thiĩ wĩ wika no ũngĩenda gũthiĩ kũndũ kũraihu rĩ ndũnyitanĩre na arĩa angĩ na wone nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ haraihu makĩria na nĩkĩo ndĩrenda gũkorwo gũkũnyitithania na mũndũ mũngĩthiĩ haraihu makĩria mũndũ wĩna kĩoneki gĩaku gĩa gũtherema nĩgetha mũtwarane mwĩ hamwe rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩra na Uswazi Front arĩa marakũnengera mweke wa gũkorwo ũgĩkũria mburoti ĩyo yaku rĩrĩa megũkorwo magĩkũrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ mothe ma kĩwatho maũndũ mothe ma mbeca mĩcoro yothe nĩgetha mburoti ĩyo yaku ũkorwo ũkĩmĩaka na rĩrĩa yambĩrĩria gũkorwo ĩkĩrogotwo mbeca cia rent nĩ mũrĩgayanaga 70 to 30% wa kahinda gatakĩrĩtie mĩaka 15 ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩkara na mburoti yaku hau ũmĩroragĩra na maitho kana no taitũ wĩnayo no ĩkorwo ĩgĩgũthũkũmĩra wakorwo ũkĩnyitana na Uswazi Front namba cia thimũ nĩcio icio ona wabici yao nĩyo ũrona hau screen-inĩ yaku marĩrie ũrĩa mũgũkinyũkithania ikinya mũtwarane mwĩ hamwe nyũmba ĩyo yaku mwake mũrĩkie we ũkoragwo mburoti ĩyo yaku na ĩngĩraikarire mĩaka mĩingĩ mũno ĩtegũkũrehera kĩndũ yanjie gũkũrehera kĩndũ Uswazi Front marakwĩra ũkawaranĩrie na ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya rĩmwe rĩnene rĩa we ũrĩa ũkũgacĩra wakiri nĩ ngatho nĩ introduction ĩyo na nĩ waraihia na angĩkorwo harĩ ũndũ weyumĩria na njĩra nene makĩria nĩ passion yaku ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie na kũrora ũrĩa ndeto ĩhana ũtekũgerera harĩa angĩkorwo former president nĩ anyitire itemi gũthũkia maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũragweta ũguo no ngarigwo wakiri ti aingĩ ũngĩigua mena passion ya environment warutire ko passion ĩno na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ kĩũria kĩega na nĩ woria ũhoro wa kwaria mũno mũndũ wĩtagwo pastor na mũndũ wĩtagwo mũteti na mũtangathi na wakiri ũngĩrega kwaria no ũhũte koguo ithuĩ tũrĩagĩra kanua koguo njuge na nĩ woria passion ya environment nĩ kĩndũ gĩkoragwo inborn na ũgakorwo no kona maũndũ nĩ mathũkĩte na kwĩragwo njogu na gĩthũngũ every generation must fight its own war baba witũ marũire wĩyathi makĩingata mũthũngũ nĩ tũĩ generation ya Matiba ya andũ megwĩtwo Orengo wa Paul Mũite ya Gĩtobu Imanyara makĩrũĩra second liberation na rĩu generation ĩrĩa twĩho njogu wa Njoroge included how can we fight for environment tondũ tuge njogu tũngĩra kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie it's a global debate na nĩ kwĩrĩtwo issue environment degradation actually is not negotiable tondũ nĩ tũrona no kũhiũha kũrahiũha njogu tũgĩciarwo ithuĩ nĩ twamenyaga long and short seasons nĩ twamenyaga mbura ya mwere na mbura ya njahĩ koguo nĩ twamenyaga rĩrĩa mbura ĩgũka no rĩu tondũ nĩronire kinya gũkiura January nĩ ũrona rĩrĩa kwahĩa gũkahĩa mũno rĩrĩa kwaira mbura ĩgakĩria kwaira mũno rĩrĩa kwara riũa rĩkaneneha mũno koguo these are symptoms kana nĩ signs ya global climatic change na tuge nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere industrialization nĩ tũthũkĩtie environment na nĩ tũrarelease a lot of carbon dioxide na andũ arĩa mekĩte science na nĩnjũĩ ũgĩthoma thukuru science gũkoragwo na issue ya carbon dioxide na oxygen koguo rĩrĩa ũrahihia kana okorwo nĩ ngari ici tũratwara cireleasaga carbon dioxide na ithuĩ tũcokaga tũkoya oxygen ĩrĩa yumaga kwĩ mĩmera-inĩ koguo ordinarily Ngai agĩtũbendaga tũgakorwo tũkahota kũ balance the nature rĩera rĩrĩa tũrahihia rĩgathambio nĩ mĩmera nayo mĩmera ĩkoya carbon dioxide nĩgetha ĩhote gũtũra irio ciayo koguo tuge na United Nations
igikare rikiuga o bururi wothe thiini wa thi ni kwendwo gakorwo na minimum ya 10% of tree cover twakorwo twina miti no tari ngirwa thiini wa Kenya na most of the African countries twina 6%, na the most unfortunate thing on 6% ino jogu turoiga ni miti iria miuru kwi miti itagwo blue gum, kwi miti twitaga eucalyptus na miti yo ni guthukia environment. Ndongenda kumenya ungithi handu hothe handitwo mai ungihanda miti iyo na unfortunately niyo ihanditwo muno tondu gukire gukirwo miti iyo ni irakura na ihenya ni gutuhe mbeca cia na ihenya ona na thirikari ni yaregire guka ni ngurikana ku hindi ya micuki ni kweritwo andu mateme miti na kundu kumwe gugitemwo no ni ndu wa impunity ya Kenya iri okuo koguo njuge no ni na turuiga riu ni tukwenda andu matuike passionate ogo ni tawe jogu wi haha na ni ndira logo kinya ni andu a media ogo ni mabishop na mapastors kanitha-ini ogo ni ciama cia tumia ogo ni wa political leaders, and I'm very happy tondu ni ngoretwo ngibora uhoro wa environment na Uhuru as a president is very passionate. Ndirathire kuria kundu gwitagwo carefully ni ku makoragwo mena billions of seeds mbegu cia indigenous trees. Ndirathie ngigira mbegu tondu ni ndiratwara mathukuru na timu yakwa turakora ndirerwo rindi ciondetwo president ya odete mbegu nyingi muno na ndirerwo no nginya jetere kinya next month. Koguo njuga ni tukwenda tukorwo twina coordinated approach ni undu wa environment tondu njogu njuge tutingihota Tau nenda president yari uhoro wa big four agenda, akari uhoro wa agriculture, akari uhoro wa kindu gigwitwo health, akari kindu gitagwo housing, akari kindu gitagwo manufacturing. Jogu no nyende kuga without any fear of contradiction gutire kindu tungihota gwa chief tutari na kindu gitagwo light environment. Na njuge tau turari kuria tugithambia ruwi rwa na river kuria 14 falls kundu twariaga twiciana kundu kwari guthaka muno turakora andu marakuria irio njogu na mai mena extremely polluted ni makambuni mararekereria untreated water makambuni mai mena chemicals amwe ni raw sewage. Irio cio njogu riria wathie nicio cirakurio ugacikoraga kuria supermarket ugacikora mikawa-ini na ni ramenya like the last couple of months we lost a governor. He governor wirega gukua ni turega kulusa CEO wa Safaricom, ni turega kulusa member of parliament Kibra, and in between ni tulusete andu aingi muno na ungirwo ni mandagitari maingi tondu ngikire na arata kwa ingi ona amwe twina orini wa rotari ni maratwira mirimu mingi ni undu wa irio iria turaria tondu turaria irio sirakurio na mai moru muno koguo no nginya twari uhoro wa environment. Na direciria Uhuru ndiwe kana ni andu ake matamu advice wega tondu direciria keri uhoro wa four big agenda ndangetigira environment tondu njogu environment ni cornerstone ni core issue ya maundu maria mangi mothe ona tutigeri uhoro wa economic empowerment tondu ni twi Kenya na Africa we basically an agricultural continent ko ni ngenda kuga with a lot of humility na request andu othe hari uri rekei twicirie uhoro wa environment guka witu na aciari aria matuciarite njogu ni meciritie uhoro wa environment. Tau ni kuria njiarirwo kuria kundu gwitagwo Gitombo Komuthai Githunguri Kiambu County ndamenyire guthambira rũĩ rwĩtagwo Gatamaiyũ harĩa haitũ kĩanda. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũkore is a stream na nĩ njũĩ ciothe imwe nĩ kũhwa irahwa, imwe ũrathiĩ ũgakora nĩ koguo nĩ maĩ marandĩ. Taguo no ngĩenja tene njogu tondũ nĩ wĩra andũ nĩ menjaga maĩ marĩ hakuhĩ mũno. Rĩu andũ arĩa menjaga maĩ marabocwo menje biti nyingĩ mũno nĩgetha makinyĩre maĩ, na kũrerwo njogu na ngwenda kwĩra Kenya zira maratũrikĩrĩria gũkũ na diaspora kũrerwo the next war ĩkuma maĩ-inĩ. Twarega kũ protect maĩ, it will be very unfortunate. Na nyende kwĩra Kenyans, and this is not a local tali dina program nene muno thĩinĩ wa Rotary ya gũthambia nĩ niĩ ndĩra coordinate thĩinĩ wa mabũrũri mana Kenya, Ethiopia, Eritrea na South Sudan, ũhoro wa environment na ũhoro wa gũthambia njũĩ, na twĩna project twambĩtie gũthambia rũĩ rwĩ haha thutha witũ rwĩtagwo Nairobi River. Nairobi River nĩruo rũthiaga rũgatuĩka River, rũĩ ma River rũgatuĩka River Sabaki harĩa kũrĩa Kilifi, rũgacoka rũkaingĩra Indian Ocean. Koguo njuge na rũĩ rũu ũngĩthiĩ njogu tũrathire tũrakora ciana cirarutwo mahu igaikio rũĩ rũu. Ũngĩthiĩ tũgakora indo ciothe medical equipment cia mathibitarĩ ta kũrĩa twambĩrĩirie kũrĩa Korogoco ciraikio rũĩ rũu. Indo ciothe plastic gĩko low sewage andũ cioro ciothe cirathiĩ rũĩ rũu, na maĩ macio ũkeuria na ina andũ na tarĩu niĩ ngĩthiĩ university tũrathomaga Nairobi University nĩ kwendekire degree ya law. Rũĩ rũu rwarĩ rũtheru mũno, ndonaga kinya andũ mathiaga magatega thamaki makarĩa, no kwĩna generation irokire ratiga gũkĩa ũhoro wa environment. Na nĩkĩo tũroiga generation itũ ya aciari itũ nĩ marorete environment. Ona ũngĩthiĩ ta kũrĩa kwanyu Naikuru no wone ũrĩa mĩtitũ yarĩ mĩingĩ, mĩtitũ na mbura ndĩakĩaga. No rĩu ũrathiĩ ũgakora njũĩ ta rĩu ndĩrarĩ wiki tũratũrĩ ha Ũndĩrĩ swamp. Ũndĩrĩ swamp nĩyo the second biggest swamp in Africa after ĩgĩtagwo Ndwale kũrĩa Cameroon, na maĩ marĩa mathiaga Kenya State House moimaga ha Ũndĩrĩ swamp haha Gĩkũyũ.
na itagwo Odiri dio kan yo itagwo Odiri itagwo Old Lake no mwikunda ngihotera ku pronounce Old Lake Odiri ne kire Old Lake ni Odiri no ya no ngiri ku nyamu ici wonaga castle ciana ithakaga ku ngithie ona tari ngithira ri ku ni ruga that's the yo kinya ni kundu kwari guthaka muno riu turathire kora Kenya kuria andu maraingira ku makambiria gwaka ugakora kwiri andu mararekeria siwage kuma kuria Gikuyu town ikaingira ruiru na ni yo ni one of the main sources ya ruiru twetaga na Rubirifa na ukiuma ku mai macio ni mathaka muno no riu tondu ni mambitie guthukio na tariu he kindu kimwe tureka ni turageria kwamba ku fence off tondu njira imwe ya kurigiriria environment ni kundu kumwe taguo na kuria mau kuria kwanyu korwo ni gwekirwo fencing ukoro cio wi kuyu tutingiraria uhoro andu maingirire ku ni ona Karura ria itali fence itali kitwo fencing ni niguo yarukitio muno no ya fencewo riu grabbers have been kept off Rotary Club ya Karen ni turageria ku na irabu iria ingi cia Rotary turageria ku fence Gong Forest nigetha to keep off the grabbers niguo o ukigweta Rotary tokorwo kuri andu aingi mataramenya wakiri na Rotary ni ndu na murutaga ku fans cia gukorwo mugithiururuka ndeto yo Rotary tumetaga Rotary International ni kiama kia andu wendi mwega kiambiririo kundu gwetagwo Chicago, United States of America na tugaga is one of the oldest community organization twambiririe 1905 na yambiririo ni wakiri wetagwo Paul Harris na mambiririe gikiama kia andu magacemania hindi gutiari thimu gutiari ona TV ta ici koguo andu macemanagia ugoka na arataku goka na aratakwa no ciongi niguo Rotary yambiririe by and by makiona ni macemanirie makiuria tondu turacemania muno ni atia tungika niguo makire kioro kia mbere kundu gwetagwo Chicago mahotire kurisa $30 nicio ta green ta green tu cio muthi kuma hau ni yathire gi expandaga icu itoko na Rotary twi thiini wa makiria ma mabũrũri 200 ungeri kundu gukora Rotary twikuo twina membership makiria ma milioni 2 na ikoragwo ina category 4 ni tukorwo turi andu twetagwo Rotarians no nginya ukorwo ukinyitie miaka 30 and above twakona angi twetaga Rotaractors acio ni andu me university na colleges between 18 and 30 tugacoka twetaga Interactors acio ni high school between 14 and 18 na angi twetaga RCC Rotary Community Corps riu tungiuka kuria kwanyu na ikuru tukorwo na gikundi tukuruta wira tariu ni twina thibitari turaka kuria kwanyu tura modernize na kwiha equipment kuria moro moto twathie kuu twina gikundi tukoragwo tukiruta wira nakio kiu tugithia niyo tuthia tukaboma magatuika Rotary Community Corps na Rotary koragwo ikiama kia professionals and business people na Rotary tugikoragwo twina president witu kuria iguru tugacoka tugathie African zone tugakorwo kwi mundu rugamirira African zone na gukire na zone nyingi thiini wa Africa thiini wa thi kuma hu tugakorwo na district tariu district ni mabũrũri manate waigua ndagweta twina mabũrũri ma Kenya, Ethiopia, Eritrea and Southern Sudan na tukorwo na munene witu witagwo DG ni district governor na district governor kuma hau ni tukagia na clubs tariu ndi kuma first day president wa kirabu gitu koguo na irabu nicio ciikaga implementation of projects yes ni woria ni turutaga ku besha we contribute as members na gutire ruhonge rukoragwo rwi rutongu gikundi ta Rotary koguo la twikaga go twina project tariu citureka cia environment no proposal twandikaga na the beauty is Rotary ni gukorwo historically ni tukorwo tukiruta wira mwega tariu ngero polio ni ndio bile kuhura nayo Rotary we have spent billions of dollars on a World Health Organization igitoka to join ila to join ile wiro ya turutite of course we work with the UN tariu gone maundu megi environmental ni turaruta wira na UNEP ni turaruta wira na andu metagwo UNICEF tuna program tureta water hygiene and sanitary in schools koguo njuge Rotary na genda tondu na nikio tukaga kwario mundu tukorwo twina 6 areas of focus kana maundu maria twikaga number 1 ni maundu metagwo education and literacy undu wothe wigie githomo kana ni kia ECD all the way to the university ona andu malikitie thukuru githomo kia ngubaro ni tuhutanagia nakio number 2 economic empowerment maundu mothe megie uthii wa na mbere andu mekire kanyamu muhuko ni tukoragwo tugikara ndi twirutari tukoria andu mangikira kanyamu atia na ndia turigia na kamweke ni ndiruka tuhutie maundu maria tureka economically number 3 ni twika kindu gitagwo health na no igwa ndagweta horo wa kindu gigwitwo polio ni tariu ni turandirwo na cancer we are already turoka na a very
nä tå renda thibitari nene må no ya cancer nä getha andå magathiaga andå aitå tarä u mararwara njogu ukaigua nä matwarwo India ugakora family ya middle class andå mararä na indo magä na ndwari ya cancer ukaigua andå acio nä mahara nä ngoretwo even my own clients na tå koria njogu what is this Indians doctors do our doctors cannot tå rarä kå rä Uganda tå rakora makete a very modern hospital ya cancer ya andå itonga nä irakĩhota gũgĩthiĩ na kũiga mathibitarĩ manene thibitarĩ ya Wanjikũ. Number 4 nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo water and sanitation nĩ ũhoro wa maĩ na sanitation. Number 5 nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo peace and conflict management again nĩ tũreka tũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na kana thĩ ndĩngĩthiĩ na mbere kũndũ gũtarĩ na peace na conflict management na finally kĩndũ kĩrĩa tũrario mũno nĩ ũhoro wa marĩa maturigicĩirie kana environment. Tondũ tũrauga gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũachieve na maũndũ macio maingĩ tondũ environment yokire ya thutha thĩinĩ wa rũtarĩ maũndũ maya mothe tũtingĩhota kũmachieve tũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo tũtarĩ na environment. Aya nä makinya marä kå rä u må kinyå kä tie na mä bango ä rä kå må koretwo mwä nayo rä u ya maå ndå marä a matå rigicä irie ngä å ria å guo ndä roria njä ra iria må rakinyå kia må kä rä rotari gå tigä rä ra atä nä twahota kå hang'ä ra maå ndå marä a matå rigicä irie. That's very good. Reke njuge uhoro wa environment ni uhoro muritũ na nĩ ũkwenda a coordinated approach nĩ ũkwendwo a structured approach na kĩndũ kĩmwe tũreka njogu nĩ tũrega nĩ tũrarikoya 3% one of the biggest challenge ya uhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo 3 ni seedlings na seedlings ni expensive koguo la tuwekete na tũiga kũringana na Ministry ya Environment iratuika tũrarikoya 1.7 billion seedlings nigetha tũkinyie 3 ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo la tukete twĩrwo tarĩ tũranyitana na ikundi tarĩ kũrĩa ũngĩri kũrĩa Korogoco nĩ tũrathiĩ mathukuru tugakorwo twĩna natharĩ citũ cia indigenous and fruit trees. Ona rĩrĩa tũrarora indigenous and fruit trees nĩ tũrarora fast growing indigenous tondũ ningĩ tũtirakĩenda mĩtĩ ĩgatũteithia after mĩaka igana rĩmwe nĩ kũrĩ tondũ nĩ tũrawaka extremely na andũ metagwo experts na kĩrĩa gĩthũkĩtie Kenya nĩ atĩ njogu rĩmwe tũtiappreciate experts. Rĩu ũrathiĩ njogu ũgathiĩ ũkaiga nĩ kũira ũgathiĩ ũkahanda mũtĩ ona ndĩroria mũtĩ ũcio wahanda kana no ũkũre handũ hau na ndĩroria kinya irima rĩrĩa wagĩrĩirwo kwenja kana nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwenjwo na nĩkĩo twĩna rũtarĩ we involve experts na Kenya no kacheo twagĩire tondũ Kenya ũkoraga njogu ngoro rĩngĩ nĩ ũrwarire handũ ha gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũrenda gũthiĩ kuona pastor wagĩa na cira handũ ha kuona mbũrũ macigo ũrenda gũthiĩ kuona pastor ongorwo nĩ tugaga ongorwo nĩ warwara ndiwone ndagĩtarĩ ongorwo nĩ cira wĩna guo ndiwone wakiri ongorwo ndenda maũndũ ma gũthoma nĩ mwana ũrenda career ĩrĩa gwĩka ndiwone educationist ongorwo nĩ kanyũmba ũrenda gwaka gũkũ ndĩrenda gũthaka nĩ njũĩ nĩ mwarehire mũndũ nĩ mũgũthiĩ mwethe architect nĩgetha muonie kĩ wona mĩtĩ kũhanda you also need to get experts na kũrĩ andũ njogu marathoma mĩaka mĩingĩ ũkaigua mũndũ tarĩ kũrĩa tũrarĩ kũrĩa mũgũga kebũrĩ mena andũ mena doctorate ũhoro wa mĩtĩ no ũhoro wa tĩri na maũndũ macio koguo esrotally we are doing that koguo the stage ya mbere nĩ gũkorwo twĩna natharĩ na nĩ tũrenda ũrathiĩ ũkauga mĩtĩ nĩ ũrenda seedlings kwaigua no cionekire icio cia burugam tondũ nĩcio andũ maraiga koguo nĩ tũreka ũguo nĩgetha tũrore atĩ tũngĩenda ta rĩu uge ũke ũnjĩre andũ arĩa maragũthikĩrĩria nĩ marenda mĩtĩ 1,000 indigenous tũgũkwĩra thiĩ kũrĩa Korogoco nĩ ũgũkora ngurubu tondũ ta ngurubu icio cirĩrutĩirio ngurubu ĩgakorwo na seeds na natharĩ ya mĩtĩ minimum ya 100,000. Number 2 nĩ kũhanda mĩtĩ along the riverbed koguo nyamu ĩno igua gavana wa kũrĩa Nairobi wigaga tũthamie riparian nĩyo tũrahanda mĩtĩ nĩgetha tũkahanda mĩtĩ ĩyo ya kĩndũire na he mĩtĩ tarĩu kũrĩa na nĩ ndĩgũtwara kũrĩa Kĩamaiko kũrĩa tũriaga kũrĩa nyama andũ anake me hau metagwo ghetto group mena mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo babu trees na mĩtĩ ĩtagwo babu nĩyo babu mũciĩtaga na Gĩkũyũ nĩ mĩrangi ĩyo ikoragwo tumitaga miracle trees na nĩ ndĩroria andũ no still no nginya ũmenyere ũrahanda ũkamenya ũkũmĩhanda kũ tondũ different types of mirangi ĩkũraga kũndũ different. Mirangi ĩyo ĩtuĩkaga rĩrĩa yoira kwĩra mbura ĩthiaga ĩgastore maĩ ĩhana itangi rĩrĩa kwara ĩkarekereria maĩ nĩ thambagia maĩ it does a lot of cleansing na mũtĩ ũcio wahanda kamũtĩ kamwe gaciaraga mĩtĩ makĩria ma 20 around 25 ĩrĩa mũtĩ ũcio ũciaraga na mũtĩ ũcio njogu ũngĩhanda no ũtigĩre ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku tondũ ũkoragwo wĩ hau makĩria ma mĩaka 200. Mũrangi ũcio ex product ya mĩrangi nĩ nyingĩ mũno makara mayo nĩ hardwood
furniture cia mirangi ni handu ni furniture itahana furniture nguo thondekagwo ni murangi ndungihote ikirite kinya silk koguo miti yo ni unfortunately kuona mbegu cia mirangi ni very difficult koguo andu meka kindu gitagwo propagation na kuria kefu ndironi na magika uguo na kuria andu ni koguo miti yo ni irendekana njira nene muno na wega wa miti yo no uhande thi nyumu na no uhande kuria ruini no ngo ni kuria ruini gutire tonginya weterere mbura koira ta miti ni wengi koguo ni tureka horo wa kuhanda seedlings the other issue tureka ni turenda ni turoka na kindu tureta alternative cheap and safe energy jogu riria tondu ni kuna government policy ya kuga tutige gutema miti Wanjiku araruta kunigetha arahurira ki nigetha hote kuruga koguo ni turageria kumwira kiria ngihurira one he kindu he makara tureta ma briquettes ni makara mathondekagwo na tiri he indo nyingi muno wario na mucere we kuria Mwea nyamu icio cirutagwo tunyamu tu ni tuthondekaga makara macio koguo ni turiga briquettes. Number 2 ni turawak na andu na next week or two ni tuko twina MOU na University ya JKUAT ni maena program cia biogas nayo ni kindu jogu iko na ngombe imwe kana igiri ndwagirwo gukorwo kinyo kimenya Kenya Power wa ciao cieko no hote gukorwo wina power gas ukahota kuona gas ya kuhurira gwaku mucii ugakorwo gika lighting system kugu gwaku mucii na ni tura device andu meke uguo na ti expensive. Number 3 tau ndirari kuria America ritana rutari kuria na ndirorora muno allowed 5 states he kindu thirikari ya California na nguhupu thirikari no itu through parliament ni meguka na watho wa kuga tuhote riria uraka nyumba teno jogu gekira kindu gitagwo solar panels tondu tau andu gocio twaikara nao maratwiraga magatwira ithuĩ we are very lucky in Kenya and Africa ni tukorwo na riũa throughout the year no mahotaga tondu half of the year ni winter ikuumũradia gwakora rĩu riria wekira solar panel rĩu andu akuhũthĩra mabati kana bricks icio no andu magĩka ũrĩa korwo no tuhote gwĩka ũguo we can generate a lot of solar energy. Nenda icio ni kirutaga wind energy ta kuria northeastern ni kiwe kwina na drone thirikari ni koretwo ikirora koguo ni tureka maundu macio. The other thing to uhoro wigie environment ni turenda gukorwo tukira andu ni turenda andu magatiga makehera mitito-ini ta riu ongo ni kindu ni migundere ya grabirwo ni turenda andu mahota gukorwo makehera radio gakora kundu kwari wetlands ta riu icio igwa tukiuga kuria Uderi andu makehera mitito-ini na tukera thirikari igerie kuma encourage ni turageria kurora kindu gitagwo advocacy ta riu 1998 ni joro wale mwanake munini kwari muciokete cietagwo cancel no gugiuka mundu wetagwo Safaricom umuthi ungirie kona cia Kenya kinya kana kanini na mutumia mukuru ni oi Safaricom ni uri ekire advertisement ni turenda jogu ithuothe twambirie kwaria horo wa environment kuiga environment matters nigetha ati kana ni all the forums tuko tukeria horo wa environment heka indu tugekuria Sweden na ni jono na konire kuria America kala ndegenda gakeriga aciari tigai gututhomithia ringi tigai kinya gutu investira give us good environment tondu ciana ici ciroiga jogu na cirarura thiini wa thi yothe kwina movement ya ciana icio makoiga matire cuba ni magakinyia miaka itu ni turukitie environment tondu tari kwina report iroimire rari gareti ni roiga mirimu ya kuhihia nio etuikite na one killer in Kenya na most of the African countries tondu riera ri turahihia jogu ni tugire twaga miti tau Nairobi andu marikara Nairobi ni mwe tukwenda kuiguirwo tha tondu riera turahihia ni riera tau he report ira rutitwo ni UN ha Tom Mboya Street riera riu ni rioru muno tondu tutirageria gutheria riera na ni korota ugidi Japan uri kundu gwitwo Netherlands uri andu ona America ndio ndirari kuto ndirorire andu ni mabitie gutiga kuhudira mitoka makambiria gwika cycling na ni turahupu thirikari na parliament no yuka na watho yuge fala ciothe citu ciekirwo kundu andu mangihota gukorwo makihudira baithikiri atiuga tondu rakora impunity twina yo Kenya njoroge rakora jogu na ngari akoima na ngari yake mutumia yake akoima ogoro wina mwanake na mwiritu mundu akoima ngari cio ni kwemit selekati na particularly makari mayorona manene riu no kinya ta riu na kundu ta kuria San Francisco ya Korean marathondeka ngari itaranyua maguta marahudira solar energy koguo turageria kuga koguo ni tura advocate thirikari igerie gukorwo encourage andu meke cycling ogo ni ta Kameme management tukamariria tukamera makorwo kwina kundu andu mangithamba ati we wima jogu kuria kumaga ukire na faidikiri yaku ukoga shower ukaigira kwa media ugatangathira andu na kono tondu kwiragwo jogu wa Njoroge madness is doing the same thing all the times and expecting different results kana kuguruka ni gwika undu umwe ugatura wikaga uhudurite njire yo na ni ura expect kuona ki
moimiriro matiganu na nä tå renda kä ndå tå reta na gä thå ngå total paradigm shift twä cenjie mä cirä itå na mä onere ya maå ndå ongorwo njogu nä tå gatigä ra tå rä u nä njå nä njiguaga nä wendete ciana ciaku må no ndiå kana nä å ragia ciana ici tå gacitigä ra bå rå ri å hana atä environment ihana atä uguo no ngä marå kå mä ra mbeca njogu rä a nyonire gå kaga gå kå tene må no å karä ngima na maä macumbä å kenyitia må thiå nä getha marå kå mä re yå ngä matigä ra atä mbeca icio na matigä ra matå re mathibitarä nä å ndå wa å rä a twarå kä rie rä era koguo ngorwo nä wendete ciana ciaku ongorwo nä wendete bå rå ri waku ongorwo nä å kwenda legacy njega nä tå rä nä tå kwenda tå rore horo wa environment no tå rageria gå kä rora maå ndå mangä tå ngä waigua ndagweta ndoiga andå matige kå hå rä ra mathandå kå miti nigetha mundu agithikwo tariu njogu na ndiu kana giko ingi ni moi ni guthikana agikoro marambĩrĩria guthikana na mathandũkũ around 1940s na njigua mathiko ma mbere anga marĩ kũrĩa Mũrang'a na maũkĩtwo nĩ andũ moimĩte kũndũ guothe tondũ mationete Mũgĩkũyũ agĩthikana na ithandũkũ ndĩrauga ũguo nĩ kuonia atĩ Mũgĩkũyũ no ahote gũcenjia na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very dynamic na Mũgĩkũyũ tene ũngĩarwarire andũ a family yaku mũno nĩ marwara magũtwaraga gĩthaka ũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka mona nĩ weka atĩa nĩ warwara mũno koguo nĩ tũraigua na no tũcenjie tondũ na gwitũ ta gũkũ gwitũ Kĩambu ũrakora mĩgũnda nĩ thirire rĩu ũrakora andũ moigĩte nĩ ĩka ĩmwe it's a family cemetery nĩ kwandũ marĩrikagwo koguo no tondũ rĩu ũngĩcinwo mũhu waku ndũngĩiyũra kinya gĩkombe ta gĩkĩ ũgathiĩ ũkoigwo kwenda ũthiĩ ũtwarwo Indian Ocean ũkwenda ũthiĩ ũtwarwo rũĩ rũrĩa wekĩte ũrĩa koguo nĩ tũrenda andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo paradigm shift na paradigm kindu kimwe githukĩtie horo wa environment ni environment ni twamĩndibũbire tukĩmĩruta national government tukĩmĩtwara kũrĩa county rĩu nĩ ũramenya andũ arĩa twacagũrire kũrĩa county andũ amwe ũraigua me very proud atĩ twacagũrire cook twacagũrire watchmen twacagũrire grave diggers andũ acio arakora amwe kũrĩa county assembly na ndirauga ũguo gũtirĩ ta tũrarĩ na kũrĩa Kĩambu andũ amwe athomu mũno wa Coro wa kũrĩa no nĩ kũrĩ amwe rĩu tũrathiĩ county ciothe 47 ũgakora mawatho gutire mawatho mathondekete ma environment koguo nakora mundu agithukia environment ukaiguiga wa mutwara igoti-inĩ ũkerwo gũtirĩ watho ũngĩhota gwĩka atĩa koguo ta rũtarĩ mawakiri marĩa tũrĩ tũrageria gũka nĩgetha to empower our county assemblies nĩgetha mũke na relevant laws. The other issue nĩ tũrandĩkĩire mũndũ gwĩtwo Chief Justice na Judicial Service Commission nĩ tũrenda njogu o county ĩkorwo na igoti rĩa marĩa maturigicĩirie environment atĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ fulani ũkore njogu wa Njoroge he handũ araka akĩhutia agĩthũkia rũĩ nĩ ũkũhota kũmũtwara na ciro cio ũgacirwo mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũgathira no tarĩu ũngĩkora mũndũ nĩ mbũrũ maciwa nĩ araka riparian ũmũkore rĩngĩ nĩ arathia akarelease ongorwo nĩ kambuni yake ra release untreated water ũgakora mũndũ ũcio ciro ũcio ũrani na mĩaka 10 koguo tũrauga no nginya tũtuĩke very passionate na muno nĩ tũrageria kũrehe ciana citũ and I'm very happy na program nĩ rĩũka twarie nayo ũhoro tũreta model school concept ũrĩa tũreka model school tũrathiĩ gũtwara ciana tũrenda ciana ici nini cituĩke ambassadors environment tau kĩndũ kĩmwe mistake ĩmwe Wangarĩ wa Maathai amĩkire na ndihũthagĩra mistake na Wangarĩ wa Maathai in the same sentence Wangarĩ arutaga wĩra na atumia akũrũ koguo na hĩndĩ ya green belt koguo rĩrĩa Wangarĩ wa Maathai akuire nĩ ta nyamũ nĩ gwĩka atĩa nĩ ta ũhoro wa environment rĩu tũrauga tũngĩthiĩ thukuru ciana icio tũkorwo nĩ athiĩte thukuru tũngĩrĩ na ambassador tũingĩ mũno twa Wangarĩ wa Maathai thĩinĩ wa 47 counties tondũ koguo nĩkĩo tũrathiĩ tũkauga tondũ ciana tugaga ciana cihana like a clean check ũrĩa ũngĩnengerwo a blank check atĩ mwana nĩ maũndũ marĩa ũngĩenda kũmwĩkĩra maũndũ moru ũngĩenda kũmwĩkĩra maũndũ mega nĩgetha mwana ũcio na nĩ tũrĩa aciari ona ta njogu mũthomu ũguo mũthomu kana gaku ũthiĩ ũgakera haha agakwĩra kareruo nĩ mwarimũ na rĩngĩ nĩ mwarimũ wa natharĩ koguo ciana nĩ cirikagĩrĩria mũno na kĩndũ kĩmwe njogu njugaga na Al-Shabab matũcindĩte Al-Shabab rĩrĩa marenda gũthiĩ kũingĩria andũ jihad na ũhoro wa matism matiũkaga makoya mũndũ ta Njogu wa Njoroge kana Mbũrũ wa Macua mathiaga makoya twana tũu 15 years 16 years 17 years ũkerwo waingĩra Al-Shabab ũthiĩ jihad ũthiĩ ũkue ũgũthiĩ ũnengerwo 72 virgins ũgũthiĩ ũheo manyũmba kũrĩa ũgũthiĩ no ta ũngĩra mũndũ ta Mbũrũ Macua atĩ nĩ ekũheo 72 virgins ona ũngĩnengere kamwe ndiĩ kũrĩa ingĩtwara tondũ koguo that's something we can learn from Al-Shabab koguo no tuwe that philosophy turehe thukuru ciana ciĩke atĩa atĩ mwana ũcio arĩona Njogu mwĩ ngari-inĩ ona mũndũ agĩikia ikoro rĩa irigũ ũguo ona nĩ ũrakũnyita agakũĩra tũrerirwo nĩ mwarimũ nĩ ũru agakwĩra reke tũthiĩ tũhande mĩtĩ nenda icio Njogu na nĩ ngwenda ũngĩhotaga kinya andũ arĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno social media nĩ ũthikagĩrĩrio mũno na wĩ mũtongoria twĩcirie ũhoro wa maĩ
uhoro wa kindu gitagwo water harvesting, water storage na water recycling. Njogu guku bururi utuhanire tatu na agreement na Ngai ati no nginya kurage. Tariu mbura ero irire mbura nene muno, mai maroraga andu aitu marakuwa nyamu citu, marathukia mimera tuhandite, mathiite Indian Ocean magatuike mai macumbi. Njogu riu ningi kwara, ningi andu megukua ni ng'aragu. Njuragia ni rocket science njogu tungiciria ati uria tugwika water harvesting. Tariu ngidi bururi ta Rwanda, in most of the civilized nations gutiri matirareke kinya even a single drop of water, tondu ni tuirie horo wa mai. Tariu mai maria ongirora maria maroira Nairobi ino maria moiraga mai macio kono tuhote kumacokereria, na nikio turoiga tariu turenda program icio tuthiete madukuru, turathie madukuru public tariu kuria Githunguri niko twina pilot, Githunguri sub county niko twina pilot project, turathie dukuru icio tugeka tukanyitana na alimu na stakeholders ya education, tuambirie na head teachers, tukanyita andu BOM, board of management, tukanyita aciari, tukanyita sponsoring churches, makanitha maria mara sponsor, tukanyita andu a wendi mwege society, the local leaders, tugathie tugeka water harvesting nigetha andu moka local community, aciari moka thukuru iyo, alimu na ciana magathi makona no tuhote gwika water harvesting, mundu agathie ageka gwake mucii. Koguo riria tungihota gwika water harvesting, bwana Njogu, ni tukunina kindu gitagwo, na tutige horo wa damu ici nene cia kimwelelo and all that. Those tariu tungithoma thukuru twi class 4 ni twathomithagio nyamu cietagwo water pans, ati mai macio moiro na to nginya mugure matangi tondu mena goro, mukwenja ka water pan mucoke muhumbire mai macio mukuhurira kurima kuu thukuru, tondu nituruka kwaria program ingi tureka cia organic farming madukuru, tondu madukuru maingi mena migunda na matirahurira kwagiriire, ninjuka gukurira tureka twi Rutarians. Mai macio tariu ndirari kuria Nyeri, ndirakora kiganda gitagwo kiambiririo hindi ya Mwai wa Kibaki kuria wa Magana, maranjiragwo ni manager mahingaga thaa ithano tondu ni kwagire supply ya thamaki. Koguo turera thukuru ici riria magia na water harvesting mai macio no mahote gukuria thamaki, Friday makahote kuhe ciana ikaria protein, ikaria thamaki, surplus makendia locally, na magikorwo magikuria nyingi ni mekuhota gutwara kuria wa Magana. Tureka uguo turiga once you have water uti maundu na mathina ni mathira. Njugaga ungirota gukuruta China, president wa China arahunia tunua bilioni 1 na milioni 400, na guku tutikinyite milioni cigana. Tungihota the only problem guku Njogu twatigire thirikari maundu mothe. He mutumia mureha guku media turaga serikali saidia, iria riiteka riko serikali saidia, muthuri ukacereirwo mucii serikali saidia, korwo no twitikire tuge no tutaithanie na thirikari, and that's what other civilized nations do. Tukoiga reke thirikari iki haria kuhota na irio tuyurie ogo ni ta inywe mwe guku media ni ate mungihota kuura andu na kunegena mukera andu rekei mai matige gukorwo makiura, rekei tuhote kuhurira mai maya, tondu Njogu ni ngikio mugithoma ni njiragwo ni unjiraga mugithoma kuria kwa media mweragwo it is news, it is not news nguye ngiroma mundu, but it is news mundu agiroma ngui. No twende ni mwe mukoiga inyuothe, and I'm very happy guku Kameme management umatongoretie as a host ni murona no wega to siasa kuma rucini kinya hwaini ati andu maroria ng'anio imaku no ugatuika president 2022. In other civilization to ni nyumagaraga Njogu, I go for the world, I go to what I see, andu malikia githurano mamba kuruta wira makaruta mwaka wa mwisho go ni sako ya miaka 5 ta Kenya kana miaka sako ta ya kuria America ya miaka 4, mwaka wa mwisho niguo mukoiga maundu maya ni motwikite. No guku gwitu twarikia campaign, twambagiria campaign kahindi na tutingihota gukura as a country. Koguo aregi uhoro wa kindu giretwo uhoro wa mai, na mai ni mararehe water is a miracle, na mai macio he kindu tariu hena technology na ni support muno ni UN irathie ogoni kioro ku flash mai. Tariu research yeketwo riria wa flash kioro wathi kioro mundu ahuthagira mai ta lita 20, no he na flash toilets yukite ati mai gikombe ta giki ni mekuhota gukorwo maki flash kioro. Kuria Israel turari kuona rutari ogoro ni kioro riria wathie kioro gikoragwo wathie kioro ukoraga mai macio the solid waste ni irekagiririo, no mai macio mathiaga maga capture. No ta ungiria expert ya ya exhaust ya tamu hindu wa exhaust murata waku ungimuria mathie kiria ungiria sewage nyingi ni mai makoragwo meki, no mai macio nimo marahutherwo ona gwi kundu kinya maranyuo magathi magatuika recycled. Ogo ni mai macio tari wona Israel ndirathi ungithi kioro gono wathie long call ogo ni tissue igagwira gundu kamiki haria nigetha gatiga gutukana na ki igatiga gutukana. This is 21st century Njogu, tiriu no tiriria ya guka witu andu no nginya magerie kurora the modern way of approaching issues ya environment. Ndaigua ni ucerete na ni wega ni turaigua
maundu na tutangĩciria no mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndĩrenda kũigua mũgambo waku wĩgiĩ wĩrutĩri witũ tũrĩ andũ kĩũmbe. Mũno mũno ithuĩ wĩra wa kanua wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ tũkoragwo naguo mũno, no tũrutaga wĩra ũcio na kanua, ona nginya tũgakinyũkia thirikari igakorwo ĩna ministry dedicated kũrĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. But warora kaingĩ no anga tũhandire mĩtĩ nĩgetha tũhũrwo mbica tũkĩhanda mĩtĩ kana na kũrĩa rĩu at least andũ makĩingata andũ na nĩ ũteti. Ona ithuĩ ene niĩ nĩ thiaga na njĩra ngona irigũ rĩa kĩrĩa gĩkoro kĩa irigũ kana kĩmunyore gĩaikĩrio ndirica-inĩ ya mbathi kana ona ngari ũkona nĩ ngari nene makĩria, na nĩ ngatho nĩ mũrakinyũkia makinya gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrakũra ũguo. No mũgwĩka atĩa mwĩ gĩkundi gĩkĩ Rotary nĩ ũndũ wa marĩa matũrigicĩirie? Ndeto ĩno tũingĩre mĩtwe-inĩ na tũingĩre ngoro-inĩ, tũtige kũheanaga tu lip service o ũtungata wa mĩromo. Nĩ kĩũria kĩega mũno na njuge maũndũ maya ũguo tugĩra tũkĩambĩrĩria matingĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe, na Rotary ndĩngĩhota ĩika. Ta rĩu na no nyende mũndũ tũgwĩtwo Njogu, ta rĩu he research ĩrekĩrwo gũratuĩka andũ arĩa maratũrastwo mũno nĩ andũ a media. Ta rĩu ngĩnyita arata aku a media muge gũtirĩ mũthenya ũrĩrĩkaga wambĩrĩrio ngoro nĩ ũka gũkũ rũcinĩ nĩ wĩrire andũ arĩa angĩ a media mwambĩrĩrie kũgweta maũndũ macio. Rĩmwe tũrathire kũrĩa kanitha wa PCA kũrĩa Kĩbicoi kũrĩa gwitũ, mũtungatĩri twathiĩte kwarĩria andũ ũhoro wa environment. Bible-inĩ ĩna verses nyingĩ mũno, ona ũngĩrora the Garden of Eden kwĩragwo Adamu atwarĩtwo mũtitũ nĩ kwĩkaga atĩa mũtitũ warĩ mũthaka mũno. Nao mabishop maitũ na mapastors makambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa environment. Ta rĩu rĩmwe njĩraga gwĩtwo nĩ mapastor angĩkorwo hĩndĩ mbura ĩracereirwo mahoyaga ũrĩa mbura yure. Ngĩmera mapasta mbura ti Ngai ũheanaga mbura ngĩmera ũkorwo no wĩre andũ aya ũhunjagĩrio merwo mahande mĩtĩ, macoke merwo maĩ meke water harvesting na mahũthĩre maĩ, tũtige gũthinia Ngai na mahoya. Tũngĩka maũndũ na UN nĩ ĩratwĩra just do the minimum. Ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Finland mena 3 kaba 15%, na ti mĩtĩ ĩno Kenya maratinda makĩhenania mĩtĩ ĩyo ũrathiĩ kũhanda the right trees, nĩyo mĩtĩ ĩyo tugĩre ya kĩndũire. Na guka witũ matiarĩ andũ mũno nĩ mamenyaga mĩtĩ ĩrĩa yarĩ ya bata. Rĩu nĩ tũretĩĩa mũno, twĩ mawakiri, twĩ mandagĩtarĩ, twĩ engineers, but we having the wrong trees. Koguo nĩ tũkwenda ithuothe tũmenye twĩna itemi, na ta inyuĩ mwe media tondũ ta we rĩrĩa waria ũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. It is very important to use this opportunity. Na Njogu nĩ njugaga ndũramenya Ngai nĩ agakũria mwacemania opportunity. Ndakwĩre what did you do nĩgetha ũteithie society ũhoro wa environment. Koguo nĩ tũroiga koguo nĩ thirikari. Ta rĩu kĩndũ kĩmwe njugaga ũngĩrora ta rĩu andũ amwe matuagwo ma minister ma environment, na nikio njugaga kwĩragwo mũthũngũ igaga thamaki ambagĩria kũbutha kuma mĩtwe. Nĩ tũrorio ngoro nĩ ta Uhuru at the moment ndĩrona mũndũ gwĩtwo Tobiko very passionate. I was a little bit worried yet we go minister wa environment tondũ nĩ ekũrĩa DPP ona gũtirĩ mũndũ ona ũmuohete, koguo ndamuonaga as a field DPP. No kandi ndĩrona ta kũrĩa nĩ very passionate na kũrĩa mau. I'm very proud of him. Na kinyona mĩtĩ ta rĩu kinya kwĩ mbegũ cirarekio na ndege kũrĩa igũrũ. Koguo nĩ tũkuga thirikari irore mũno because the government matters, and nĩyo yũkaga na policy, nĩyo yũkaga na registration. Number 2, parliament yũke na mawatho. Ta rĩu ngĩthiĩ mabũrũri mangĩ Njogu, ta rĩu nawe ndũngĩoya ikoro ũrĩa wonaga kana mũndũ anyue tũmaĩ na cuba aikie nja tondũ wanyitwo kwĩna kamera kũrĩa cirakũnyita, wathiĩ ũkũhũrwo faini nene mũno ũgekunya kinya gũtũ. Koguo nĩ tũkwenda our assembly thĩinĩ wa county assembly na national parliament moke na policies, moke na registrations, atĩ wakorwo nĩ ũratemire mũtĩ kana nĩ ũrathiĩ ũrahingĩrĩria maĩ, ũraigua mũndũ arahingĩrĩria maĩ nĩgetha arime na matiraikũrũka, kana kwĩ mũndũ hinya kũrĩa riparian atĩ nĩ ta rĩu tũrenda kinya thirikari ihote kũmaki kũrĩa riparian. Ta rĩu twathiĩ kũrĩa slums-inĩ tũrerwo one of the major problems wathiĩ mwatuĩka mũrathiĩ kũhanda mĩtĩ kũrĩa mũkanyitwo tondũ mũndũ ũrĩa wakĩte harĩa aroiga mũgũnda ũcio nĩ wake kinya kũrĩa rũĩ. The issue ũngorwo nĩ tũreonaga Moi akĩambĩrĩria he nyamũ ciĩtagwo gabions, ithuĩ tũgĩkora nĩ twatemaga benji, ũmũthĩ benji tititemagwo. The other issue nĩ andũ marahanda makahũthĩra fertilizer na spray kũhanda irio icio rĩrĩa mbura yoira maĩ macio chemical icio ciothe irathiĩ rũĩ. No twende thirikari encourage in a very big way kĩndũ gĩretwo organic farming, na nĩguo ta ndĩronire California magĩka, nĩguo ndĩrona most of the Israel ndĩronire magĩka ũguo. Tũtige kũhũthĩra fertilizer. Koguo tuge tũcoke tũke ateti ta rĩu gĩthurano gĩa kũrĩa nĩwonire mĩaki
ikuria Australia mĩaki is about because of environment ndĩrona flooding in America ikoretwo ĩkuo nĩronire kinya mwaki ũrarĩ kũrĩa Brazil kũrĩa Amazon nĩronire andũ magĩkua ha Mozambique na ũndũ ũtarĩ woneka it's about koguo nĩ gũkwendwo gũkena kĩndũ gĩtagwo registration nĩ gũkwendwo he kĩndũ twĩtaga the best practices kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ benchmarking njogu gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũ reinvent the wheel tau tũngĩthiĩ ona Uganda haha mena 14% tree cover tukwenda tukoria the best practice tukoria ni atia tungihota gwika ona tariu ura tureka rota ni turari tuona tariu andu metagwo Cobb Green me haria Kaloifangi marite mathondekete rũĩ wega muno makahanda nyeki iria na miti igu niguo turaencourage group ici ingitwa macokereria turamanyita tukamera can you replicate makoya tugaga you cannot defend the wheel koguo ni turageria kwira andu kuri andu mekite wega okorwo ni twakinya ciana ici citu tugiciara ambiririe guthie njogu kana karia gaku mugadi nako mutito-ini ukambiriria gukonia watu kuhanda mutiri muhande nake tondu ciana ni ciririkanaga muno ati ni cieragwo uhoro wa kuhanda miti ni turoria oguo tukugaga ni turageria kurora ogo ni ta UNEP ikoretwo iha kuma 1970s na tani turageria muyu nao na UNEP ni turenda kuria ni mararuta wira uria kwagirire tondu tutingikorwo ati maturaga haha gigiri miaka yo maturite no gutiri undu tuonaga environment igicenjia ni henya mwiretu na githungu njogu carbon credit na hindi ya Obama ni gurikana mucemanio wali munene kuria Paris na gugisetwa side 100 billions na mbeca cia setirwo ni mabũrũri maria mathukagia environment most industrialized nations na makiuga mariuka kuria kwanyu na ikuru magakora andu aria mahandite miti magakora andu mahandite marigu andu mahandite kahũa ta kuria gwitũ andu mahandite macani mwatarirwo na tondu ngithiwe wika na thirikari mbeca icio matieraga andu na tariu turageria rutani twandikire PS wa environment nigetha tumenye tatu twari twakora andu ta kuria ni kuria Gatundu kuria kwa Uhuru kwina macani maingi muno arimi acio tino maheo mbeca cia carbon credit ogo ni kahũa mwina ko no muheo mbeca ni undu wa carbon credit mungiri muhande marigu ni mukuheo mbeca tondu kindu kimwe tungihota guteithia andu ni mahote ni kuona ni ati weka wega niwe weika koguo na kamwiro twarite kahũa gaku githii no uhote kwamba gutarirwo itina icio gaheo ki na mbeca icio cieho the other thing ni turageria gunya tureta turning waste to useful products tariu ungithie rũĩ tariu turakora takataka nyingi muno takataka icio imwe turacio igathondeka kindu gitagwo composite manure kana rumu ucio tureta wa organic manure ici ingĩ ogo ni plastic ogo ni rikora ikombe ta icio nacio ni cirathie tuomehana Nairobi University angime kule Jomo Kenyatta University marastan kinya ta guote yo wikirite yukela jogu ni uwe tariu jeans ici twikagira jeans iyo riria wa mite no inine miaka igana rimwe tari yekate ogo ni plastic iratuika no inine miaka 500 I'm happy with the government ni rahotire kunina plastic papers and we are hoping a time will come andu matige kinya kuhurira plastic bottles tondu gutiri kindu girathukia environment na tariu ogo ni ta cancer ici uraigua nyingi nie njogu tugikora indo ta cancer waiguaga na hau ogo ni location imwe ukaigua no kaigua location imwe ni ta yaruga maiguite ati kwi mutumia na hau uronirwo na cancer umenye riu ta cancer cia twikire tari homa andu radi ukaigua na ti kindu kingi cancer and other lifestyle diseases ugene na most of the doctors ni megukwira maundu macio maingi ni maundu ma environment anake tuta unaona mwana ke radi na matatu aratinda ngari niyo aradi jamu na ni kindu kimwe ta udira hope thirikari ya Sonko dio kana cira ni aliria kirikia andu matigi horo wa jamu ta ugiri tukari turia tuguko Nairobi it's a drop of the ocean you get a city of London kanodi city of New York kanodi Boston kanodi Paris no riguko tari na goretwo ngioria kinyo na Uhuru na kinya andu maretwo Nairobi Regeneration Committee tari it doesn't make sense ati muroka na kamatatu ka andu 18 mabũrũri maria mangire mekaga tari yo kanyita andu makinyo Kasarani ugendo parking hau mukaigira bari andu ta 200 koguo mugotiga ta ngari 10 okono ni na aria angi marimo na guku na mwana wa Nairobi East na guku Dodora na ku magatiga ngari gatigwo ta haria Donholm mukahica bari ra ku andu 200 mukanyihia ngari ni undu wa emission iria rareho Nairobi ino ogo ni na marimo na guku waia kwi no marugame haria othiru makoyo ni mabari maraingira ki na tunyamu tutu Trump ona na corona tuhote ku invest na maundu macio ta ujogu uria ukire na ngari yaku tari korwo kwina reliable ati ni urenda kuingira Kameme 6 raicio nyonire wakinya guku ati uraingira haria umire ogoro umite Western umire na kuria waiyaki ugatiga ngari yaku ugathii ugiromaga ngariti nigetha ugoka guhota gutwira maundu maria me ngariti-ini ukarora thimu yaku maundu maria marathie globally no riu urathie tari gutwara ngari is very expensive tondu ngari yo ni na nyoma maguta na gadukia environment ngari yo menye na tia anywhere no korwo thirikari no yuka na policy kuge reliable public
means of transport ti andu ingi mangenda gutwara ngari ciao koguo tuge ona andu acio matatu kwina wira muingi muno mangiruta koguo tuge this is 21st century Nairobi is growing no ni uru muno ndirigagwo kana nitukona thirikari njogu rimwe particularly county government tondu makoragwo kaigua kwina report ni tweka research ni turathire ni nguria my friend mundu gwitwo Mr Macharia CS wa you know wa mafarafara roads and infrastructure maundu mani mekwenda mekona meko in little time tondu ni tukwenda you know tari jigagwo andu amadi atene madi rura ya madi gwika benchmarking ndari kundu gwitagwo Australia Sydney the biggest city na nikio ndira you know ugati ugakora the public means yo karora na Kenya ni kwambiririe akio hindi ya Murungu na hindi ya Kenyatta ni kwore badi wamenyaga ati ureterera hali ukamenya urenda guka you know ni Thika Road ukaya ngari yo gutwara ki nega guthirukia we need to be developing gucoka na rura my friend ona twatiga twacorerwo kiraini gitune kiandikitwo BRT Thika super highway mwaka ni muthiru gwituika mbathi ni ciagurwo South Africa ndeto yo githambo moko tutiwe na kuria ciarorire ino ni ndereti tutanginina na kibindi kimwe na gwiciria nigetha yanjie kuingira o mundu tondu kaingi waigua maundu maria maturigiciirie andu ni mehagirira ni mendaga kuigua uhoro wigi weekend siasa iroigagwo atia mwenang'ania no ni njui twathie na mbere na kuhe andu uyu na wegani ati ugaruruku wa riera riu ni uronekana piu na ni ura affect andu piu nginya andu makoiga kairiera ni riacenjirie wakini tuguthie na mbere na kumahe uhoro uyu ni tukuoya mweke ucio wa kunyita itemi ritu na kurugama ithenya-ini ritu uhoro-ini wigie maundu maria maturigiciirie na njira ya kumakinyeria riboti teyo ndenda ugie uhoro tondu mathaa matingititikire ngirikia ni kuria Kenyans na maturikiririe ni tukora tumikiri witagwo holy noise inegene riega ria kuga ria kwira thirikari ria kwira tongoria na ngugaga kuruta Australia ukirugama giti kia prime minister tariu no nginya ukaheana your policy uhoro wa environment ni tukuputu Kenya 2022 njorogu andu makirugama andu mambiririe kuria andu tondu nenda gutuika president nenda gutuika governor Kenya MCA ni ati ureciria wa environment wa keri ni gwira andu twina mucemanio munene muno mweri thati andu wa Rotary tugakorwo kuria Korogoco na ni turenda andu tuhote kunyitana ni undu wa environment na more important haria mundu ari reke tunyite ithenya reke tutige kuga maundu macio ni matobiko ni maburu macua irio tunyitanire tondu kwiragwo mundu eri igaga kidogo ufanya nini jaza kibaba my vision ni ndiriona farasi tutongoretie na Thika highway tondu ndimihuragira muno ati twina miti ya kindu ire miena yeri kana babu miena yeri ya farafara nigetha ikahotaga kuoya riera riu pollution iyo tureka and it is doable other countries jogu have done it so can we thank you very much God bless you thank you ndeto no akimigua na ni ndeto njega fiu na ni ndeto ya maundu maria maturigiciirie in fact na challenge area ndaigua ni county governments ni cikwenda ciuke na mawatho na ingioka na mawatho ma kurugamirira nginya maundu ta macio ma guikia takataka ovyo ona no mahuthirwo ni wira tondu horo wigie drainage gukorwo ikihingana ni megukorwo mahuthiirwo ni wira ona tauni citu ikorwo cie theru na riu kahinda-ini gako gicirona ni ikoragwo cie njuru makiria mangigioka na mawatho ndungirekia kindu kana giko kiria mwahata thoko mutigugitigo hau ni ndeto ingimateithia makiria tuguthie na mbere na kwaririria ndeto igie maundu maria maturigiciirie tugukinyukia makinya gutigirira ati ni twaikara muturire mwega na riera ritu ni riagirira ndirona Wageshu wa Kariuki ni ehaririirie mena ndagitari wa Mbui wa Geshu ona ningi ni agukorwo akiaraniria na Robert wa Nderi ona ningi Phoebe Ndungu ni mekwaraniria maundu maya mothe koguo ndugathio haraihu tukuhaririirie maundu mega thiini wa mitambo ya Kameme TV.